Moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya kenda marekereirio mĩaraho ya Wakana gũtarĩ na mambura o mothe ta ũrĩa gũkoretwo arĩ mũtugo igeranio cia kĩbũrũri ikĩrekererio. Kanjũ ya igeranio ĩkiuga ũyũ nĩguo mũtugo ũrĩrũmagĩrĩrwo kumagia na rĩu gũtarĩ na ikeno kana mambura o mothe. I think this is the first time that we are releasing the results in a boardroom. It serves to tell you that we are reducing the stakes in as far as KJSEA is concerned. Minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba anĩrĩire gatagatĩ wa mathomo 12 marĩa arutwo maraikarĩire igeranio. Arutwo mekĩte wega mathomo-inĩ 7 kũrĩa marakinyanĩirie matanya na gũkĩrũkia matanya ma mathomo maya. These were Hindu religious education at 84.62%, integrated science 61.77%, social studies at 58.56%, creative arts and sports at 58.04%, Kiswahili at 57.98%, Christian religious education at 53.96%, and agriculture at 52.26%. Minista Ogamba augĩte makĩria ya arutwo 800,000 monanĩtie gũkuhĩrĩria matanya marĩa merĩgĩrĩirwo gũkinyanĩria mathomo-inĩ mao. 75% of learners performed at approaching expectation and above across all subjects. Ogamba augĩte gĩkĩro kĩa ngirĩndi ya gũkuhĩrĩria matanya nĩ njiganu gwĩtĩkĩria mũrutwo kwambatĩra gĩkĩro-inĩ gĩa senior school kũrĩa arutwo othe mekũheo mweke ũcio. An approaching expectation grade is sufficient for learners to progress to senior school pathways that require basic competencies in the subject areas. Mathomo ma creative arts na mathabu nĩmo mahĩtũkĩtwo wega rĩrĩ hakuhĩ arutwo othe maronanirie ũhoti wa gũkuhĩrĩria matanya mathomo-inĩ ma ngirigaca, Gĩthwaĩri na social studies. Creative arts and sports registered the strongest performance with 96.84% of learners attaining approaching expectations and 2 above. Arutwo a tũirĩtu marekire wega na gũcinda arutwo a tũhĩĩ mathomo-inĩ 10 gatagatĩ wa mathomo 12 marĩa marathomwo ngirĩndi-inĩ ya kenda. The widest gender gap was observed in Kiswahili at 64.86% versus 51.41%, followed by CRE at 59.77% versus 48.39%, English 52.86% versus 48.45%. Ministry yugĩte arutwo na arutani marĩ na kĩbarũa gĩa kwĩrutanĩria mathomo-inĩ ma mathabu na rũthiomi rwa ciĩko. Oho nuthu ya arutwo othe arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩkĩ monanĩtie ũhoti wa gũthoma mathomo ma sayansi, tekinoronjĩ hamwe na ũinjinia gĩkĩro-inĩ kĩrĩa mararũga gĩa senior school. 59.09% have demonstrated potential to pursue the STEM pathway at senior school. Ministry ya gĩthomo yugĩte gũtirĩ na bata wa arutwo gũcokera ngirĩndi-inĩ ya kenda kuona ũhoti wa mũrutwo ũkoretwo ũgĩthimwo o arĩ ngirĩndi-inĩ ya kana na gũkinyanĩria rĩu o mũrutwo nĩoĩ kĩrĩa kĩmwagĩrĩire agĩthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩa senior school. Ũkinyanĩria wa gĩthomo gĩa CBE bũrũri-inĩ nĩ wĩingĩrĩte gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kũrĩa moimĩrĩra maya ma ngirĩndi ya kenda mekũhũthĩka gũtuithania itua rĩa thukuru ĩrĩa mũrutwo ekũingĩra gũtwarithia na mbere gĩthomo gĩa senior school kũrĩa egũthoma kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Mũrutwo ahĩtithania maathani gĩkĩro-inĩ gĩkĩ aya gwĩkora agĩthomera maũndũ marĩa atendete na gũgeka kothi ĩrĩa ateriragĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wabici-inĩ cia kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.